nitwakena niguturirikana nitwakena Ngai. Ni Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui, nikuo kwina igongona inene ria monthly prayers riria uhaririirio ni ndungata cia Ngai Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Torio turaga muoyo zino tondu niroka kunuhuo, ndugatuninanirie hamwe na andu aria aganu. Nituherete mehia maria tuciaraniirwo nao, ona aria tugomanite nao kigongona-ini giki, guthathaiya Jehova mutura muoyo. Wewe Ngai we munene ma, kuharagania mibango yothe ya daimono, tuokerera magongona ma nduma ishindwe katika maria marugamite marotoma maria mehandite maroharagana ni tondu wanake na iritu maroharagana ona ciana nyinyi, in the mighty name of Jesus. ciana citu na ningi niturabatara irathimo cia Ngai. Mwene fedha na dhahabu oroiga ni ukuhingura ndirisha cia matu-ini, twetia mbia cia kirathimo, twetia fedha cia kirathimo, twahoya ngorodi cia kirathimo, hingura ndirisha cia matu-ini, ara guoko gwaku era Ngai ndaguthaitha, njikirira fedha, njikirira dhahabu. Ririkana ni Friday tariki 2 mweri wa 9. tukinyua thakame ino ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Thakame ino ni theragia, ni amuraga na ni yohoraga, na turianire giathi twi hamwe. Ririkana ni kuria Theophilus Church Njathaini tariki 2 mweri wa 9 mwaka-ini uyu wa 2022. Ukai inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno. Negeretie
Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ugacihura igacikimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera Ya mundu tarwaraga murimbu witagwo njuku yaturagio ni mahoya hoya Ngai ndukanarware meciria
irikanira uthu ni murimu muru na oiru ni murimu ninaga andu bururi wothe andu othe makimenana andu aitura mamenane othe ni maninanaga o mundu aragia cio kiuru magathukia maundu mundu akeyundu uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire Ngai ngakimwambararia muno na ngamutugiria ngacoka ngakuria atiriri mwiroreri wi mwega na ni urairie thayu ni uhonokete rucini rwa umuthi nie ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni andwirire ni ahotanire maundu-ini na iundu-ini na agatuika mwihokeku muturire-ini wakwa no cio niguo ira wa ngoro yakwa na ngaigua kumuturira na kumwenda muno ona kuigua kumuthathaia muno ni tondu ni Ngai uguo na ni ngakihoka oro hau uri ona we Ngai ni andoreire we kumia ririgana ngagicokeria Ngai witu ngatho ni undu waku na ngambararia Ngai ni undu waku mwiroreri we uri thiini wa Facebook na YouTube ona we uri TV-ini Ngai wa moyo arogwikurathima na ngehoka Ngai ati ni agwikite maundu mega na ni akuraritie na thayu ni akuhete gikeno giake na ngakigocera Ngai undu ucio rucini rwa umuthi twambararitie Ngai na tugakena muno ni undu wa mawiko make ona ni undu wa kuona mawiko make maria ekaga ona iguru ria our bishop uguo tukagoca Ngai na tukambararia Ngai kuria murutite uguo twina undu wa gukena muthenya wa umuthi ni kumenya na ithui haria tutigitie guthondekwo ni Ngai no Ngai no ari tuthondeka ni tondu ni atuthondekeire ndungate tuonaga muthenya wa umuthi tugakigoca ritwa ria Ngai na ngona gutire mundu uria worirwo ni undu munene ni tondu ni ona ngwithekagira ndiriona haria thutha ngakira Ngai urogocwo mwathani ni gututurira na gutuigira oro uguo ahuana Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku aromaturia wega-ini wake na ature amekite maundu mega ni tondu o kuu kuraya niwe umurutite o gutu kuu arauga Ngai amuheire niwe wamuheire nigetha iguage na agathika ngakena ni kumenya wi mwanake wi muiritu na ngaigua uhoro ucio wanyumiriria na ngamenya atiriri ati mahinda maingi ona werora mwana waku uguo
ukagocaga Ngai iguru riake ni tondu Ngai oka kumuruta hau no ari muruta angikorwo mahinda maingi nginya wa merorera muthenya ta wa umuthi uthia ugakorera ai mwana uyu maundu maria areka ti maundu ma gukenia akarera gicuiri igakinyaga oku no Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ni okinyanagiria maundu oguo ri agagituhe our bishop agatuhe mwihoko wa kumenya ati onawe wina mwana oguo na oguo kana we ndungata ya Ngai na ni uriguaga roho ucio wa pride kana wa wi thiini waku wahoya Ngai ukagia na kumiriria na ukagia na uhoro wa ugurio wa kumenya ati undu ucio ni Ngai weheragia tondu ni atwira atiriri ati mahinda maria athikire na akigia na gutugwa kuigua ni aiguire uguo ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai iguru ria uhoro ucio wa testimony yo ni ajaka in fact ni ajaka na nikio ndeigua o gutheka nginya ndagika-ini ino uguo ri Ngai wa mwega kurathime we wina mwana thie na mbere na kumuhoera nigetha agie na roho wa kunyiha nigetha agie na roho wa agie na gutugwa kuigua umuthi ni ndamenya uhoro wa gutugwa kuigua na ndagia na undu wa kuhoera nginya ciana uhoro wa gutugwa kuigua na gwathika ni kuonania ni kuri gutugukoragwo niguo ni tuhetwo no ni gukoragwo ringi kuhingitwo gukaga kuigua uguo ri Ngai witu atuhe gutukugwa kuigua nigetha maundu maria na mwatendaga mahinda maria turamutungatira tukaiguaga maria aratukania tugatiga namo maria tarenda tugatigana namo ni tondu ni Ngai mwega na ni mwihokeku ngakigoca Ngai na ngambararia Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare muno iguru ria ndungata icio ni tondu Ngai witu ni mwega rucini rwa umuthi tugagikenerera Ngai muno na tukamwambararia muno ni tondu wa gutuhe mathaa mangi na ndagika ingi cia guka nigetha twaranirie hamwe nawe na to kwaraniria tu no kwirana uhoro wa kiugo kia Ngai kwirana uria Ngai witu mwega onawe ni unginjiraga uiguaga atia mahinda maria wehingira kuu gwaku bedroom ugathathaia Ngai ukaririra Ngai witu ndatigaga mundu uguo reke nie ngwire tondu we ndunjiraga mwiroreri ukiraga oro uguo ndunjiraga uria wikaga uiguaga mahinda maria wathathaia Ngai mahinda maria wathathaia Ngai ni uiguaga muturire waku wacenjia ni uiguaga ni kuri onokorwo nduri na fedha na dhahabu na nduri na kiria kingi ni uiguaga nguga atia ni uiguaga undu ungi ingihota kuga no njugirie ate ingiuga ate no njugirie atiriri ni uiguaga weruhirio hinya ni uiguaga weruhirio hinya thiini waku mahinda maria wathathaia Ngai mahinda maria wakorwo na kahinda gaku tu na Ngai peke yake ni hari undu Ngai ekaga uguo ri we twi hamwe nawe ri we tuthikiririe no twiroreire ri reke tuthathaie ritwa ria Ngai turi hamwe na tugoce ritwa ria Ngai turi hamwe ni tondu Ngai witu ni mwega na ndagatiga gutuika Ngai eguture Ngai ona muturire-ini waku mwihoke no mwirigirire ni tondu ni mwega arikaga maundu mega kuria guothe athiaga ageka wega akora cionje cigathie akora itumumu cikambiriria kuona uguo ekaga wega wa mwitikirie thiini wa muturire waku no muthathaie no muhe kanya thiini wa ngoro yaku umuhe kanya thiini wa muturire waku arikaga maundu mega mwathani uyu arikaga maundu mega ndagagutiga uguo ni njugaga maita maingi ndagagutiga uguo ritwa ria Ngai rirogocwo reke itwambiririe na kiugo kia mahoya tucoke tutongorio ni roho wa Ngai uria hau hangi kwenda twike uguo noguo tugwika tondu tukire guku kumwathikira na ari we muteithia witu atuteithie uria hau hangi tugwika na ni tukuhoya mwiroreri na tunyitanire hamwe tuhoe tumenye uria Ngai witu arenda baba thiini wa ritwa ria Jesu tugutiite muno na tugakwambararia muno Ngai mwega mutugi na muiguatha muthamaki wa thamaki tukite ombere-ini yaku Jesu tukihera meka na mahitia muthamaki rekera ngoro citu rekera meciria maitu rekera nyama citu rekera mahindi maitu turekere no tuiguire tha muthamaki rucini rwa umuthi riu ni rihoya riria twahoya kuiguirwo tha niwe
twahoya kurekerwo niwe twahoya guthambio niwe twahoya muthamaki rucini rwa umuthi gutwarana hamwe nawe we niwe Ngai uria utahotagwo uria utahotekaga thiini wa miturire no turatura Ngai tunuine twitu muthamaki Ngai the witu turotura tukurahite turotura twambararitie ritwa riaku Jehova turotura tugoshete ritwa riaku mwene hinya ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe ni wega mwene hinya wothe ni wega muthamaki wa thamaki Ngai mwega na mutugi muthingu muriithi na muiguatha ni twakugosha rucini rwa umuthi ni twaguthathaia rucini rwa umuthi ngoro citu ni cierireirie baba witu gugutungatira ngoro citu ni cierireirie guguthathaia rucini rwa umuthi ngoro citu ni cierireirie gukwambararia rucini rwa umuthi ni tondu wi mwega na wi mwagiriru na tukamenya mahinda maria twaguthathaia Jehova ndututigaga uguo Ngai ni utweruhagiria hinya mahinda maria twaigua kiugo giaku Jehova ndututigaga uguo Ngai ni utweruhagiria hinya Ngai nikio twagutia nikio twakugosha nikio twakwambararia nikio twakunenehia nikio twakwenyihiria nikio twatugeria ritwa riaku Mwathani turirikane turi aku Ngai turirikane ni tukwihokete muthamaki rucini rwa umuthi ndirenda kuneana mwiroreri witu moko-ini maku Jehova mahinda maingi Ngai the witu o mundu ni kuri mathina maria makoraga mundu orokiroko ndagika na ewengi muthamaki mwega Jehova Ngai the witu no ni uratwirire wega atiriri ati turehe mirigo yothe kuri we Mwathani nigetha utukuire Jehova muthamaki mwega na mwene hinya ndirakunengera o murigo wa mwiroreri witu Jehova Ngai utukuire Jehova Ngai the witu ni tondu we no uhote na wakua Jehova ithui ni tukuhuthirwo Ngai the witu ndagikunengera muthamaki ndungata ici ciaku muthamaki cia muhiriga wa Sara na muhiriga wa Ibrahimu Ngai aya matwiroreire muthamaki mari ciana mari anake mari iritu Ngai the witu twamaneana na kuri we Jehova rucini rwa umuthi Ngai nigetha utungatire ngoro ciao muthamaki nigetha warie na ngoro ciao nigetha warie na meciria mao muthamaki nigetha umacerere Ngai the witu na wike wega muthamaki ugarure miturire yao Jehova muthamaki kuria guothe mahinyirireirio Ngai the witu uromanya marura ni tondu Ngai the witu we niwe mutunyamaruri Ngai ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia mwene hinya kimaririkane muthamaki aria matari na thayo mahe aria matari na gikeno Ngai the witu mahe Jehova aria matari matakwe muthamaki meguranirie makumenye Ngai the witu ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe ndagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ngikwambararia na ngigutugiria muthamaki ngiuga ni thengio ni undu wa mawiko maku Mwathani ihinda-ini riri Jehova Ngai the witu ni turagucokeria ngatho ni undu uria ukanitie hamwe na ithui ona haha tukinyite muthamaki ni hinya waku Jehova ona haha tukinyite ni mane guoko gwaku Mwathani nikio twagutia na twakwambararia Ngai mwega na muthingu na muiguatha tugikugoca na tuteguconoka na tutegwitigira rucini rwa umuthi kuga ati we niwe Ngai witu kuga we niwe baba witu kuga niwe muteithia witu kuga we niwe hinya witu Jehova tutigwitigira muthamaki kuga we niwe Ngai utahotagwo Ngai utari wa mihianano Ngai utari uiguaga Ngai wikaga Ngai utari wa guitikanga kunikanga we niwe utoire torio turaga Jehova twagutia na twakwambararia muthamaki Jehova ni wega ni undu wa kuria turutite Mwathani ni wega ni undu wa kuria urutite mwiroreri uyu Ngai ni wega ni undu wa haho mukinyitie Jehova ni twagucokeria ngatho na twakwambararia Ngai iguru ria miturire eno Mwathani moko-ini maku Ngai the witu na ndukanareke morwo ni hinya muthamaki reke meheage hinya muthamaki me thiini waku Ngai muthamaki maya moka muthamaki mari mega muthamaki mari moru Jehova ndukanareke mamahinyiririe kana mahotwo muthamaki Jehova Ngai the witu marwagirire bara ciothe muthamaki Ngai the witu ni tondu we niwe muturwiriri Ngai ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ne twagutia iguru ria wihokeku waku Mwathani gutiri ungi tawe na gutikagia tawe Mwathani twakuinamirira na twakwambararia Jesu mwega amukira ugoci wothe muthamaki wa thamaki ritwa riaku ria muriro tugire na ria barare mwene hinya ni wega ni undu wa wihokeku waku Ngai ni wega ni undu wa kuria uturutite ni wega ni undu wa haha tukinyite Mwathani twina undu wa gugutugiria twina undu wa gukwambararia twina undu wa kuga ni thengio Jehova Ngai ni wega Mwathani
undu wa maria wikite ni wega baba ni undu wa maria utekite mwathani Jehova ni twagucokeria ngatho iguru ria mothe mwathani ona ithuĩ tukiuga iguru ria mothe wi mothe iguru ria mothe mwathani Jehova ni twakugoca ni twakwambararia baba twakunenehia muno na twagutugeria muno Ngai mwega twarana hamwe na ithuĩ ikarania hamwe na ithuĩ Jehova ndukana tutige muthamaki ni amu ngitutiga gathaa kamwe mwathani tutingitura Ngai ona tutingimenyeka kuria turi Jehova Ngai no ni tondu wi hamwe na ithuĩ muthamaki nikio baba witu ni turagucokeria ngatho ni hinya uria tuhete mwathani baba witu wa gutura mwathani hinya muthamaki wa gugutungatira hinya mwathani wa kwira ndurire mwathani ati wi Ngai hinya mwathani wa kwira aria matokui Jehova wi Ngai na makumamenyithia we mwathani nigetha makumenye na magutaukwo Jehova munene wa ita ni twakugoca ni twakwambararia mwene hinya kuma na ugociro gucokerera muthamaki wa thamaki tukiugia ati twi mbere yaku rucini rwa umuthi no tukuinamirire Ngai mwega tukiugia ati twi mbere yaku muthamaki rucini rwa umuthi no twambararirie ritwa riaku muthamaki wa thamaki ni wega Jehova Ngai ni wega muthamaki wa thamaki we woingiraga muthamaki we wonaga nduma-ini Ngai we wonaga utheri-ini muthamaki Ngai we wombire thi no kiumba iguru Jehova ni twakugoca mwathani tugikunengera muthamaki ndungata ici ciaku Jehova marwirire mwathani mahotanire Jehova Ngai mahe hinya wa gutwarana hamwe nawe mahe hinya muthamaki wa kuigua kiugo giaku Jehova mahe hinya wa gutaukwo na gukumenya muthamaki mwega ni tondu wi Ngai na gutiri ungitawe mwathani gitwarane hamwe nao giikarania hamwe nao Jehova munene wa ita gutiri ungitawe mwathani ndagutia na ndakwambararia rucini rwa umuthi ni wega ni undu wa wihokeku waku mwathani ni wega ni undu wa tha ciaku Ngai ni wega ni undu wa gutwenda Jehova Ngai ukareka tuone rucini rwa umuthi ukareka turugame haha mwathani ona ugatuhe mathaa oro uguo tuhu Jehova Ngai nigetha tugutungatire mwathani ni wega Jesu na ni twagucokeria ngatho ni witikirite twitanio nawe mwathani tutiariega muthamaki mwega ona ti kuria twikaga maundu megukugocithia Ngai no ni witikirite twitanio nawe Jehova ni witikirite muthamaki tugage orogoco na orokumio mwene hinya ni twakwambararia Ngai ni twagutia mwene hinya ni twogorogoco Ngai we orokumio muthamaki orogoco Ngai we ni tonua toto twitu orokumio ni tonua toto twitu orotorogocagwo muthamaki maguru maitu maratora makugocithagia nyama citu irotora ikugocithagia Ngai ona meciria maitu maratora magukumagia Ngai tonua twitu turotora twambararagia ritwa riaku mwathani tonua twitu turotora turahaga uhoro wa mawiko maku Ngai ni tondu wi muthingu na wi kihoti mwathani gutiri ungitawe na gutikagia tawe munene wa ita nikio twakuinamirira rucini rwa umuthi nikio twambararia ritwa riaku rucini rwa umuthi Ngai tukiuga wi mutheru na mawi mutheru tukiuga wi kihoti na mawi kihoti Jehova tukiuga ni utuceragira muthamaki na nitukuonete nituonete mawiko maku iguru ria miturire itu Jehova nituonete mawiko maku Ngai nituonete onene waku mwathani nituonete ugitwarana hamwe na ithuĩ Jesu tutingicokia mwathani ona tutingiuga undu muthamaki Ngai ithe witu tutingicokia na tutingigutetia baba no twaire moko maitu na iguru mwathani tukugoce mwathani na tukwambararie tukunenehie na tugutugerie tukwambararie Jehova na tuge we munene tuge we muthingu na ni uhotaga tuge we munene Ngai ni uneneheire ngoro citu ni uneneheire miturire itu mwathani twacuthiririe tuona mawiko maku tukona nene waku mwathani twacuthiririe tuona kirio tuhete tukona mawiko maku Ngai twaririkana muthamaki ona kirio tatuhete Jehova tukona mawiko maku mwathani ni tondu witagwo Ngai muheani witagwo Ngai muheani Jehova ni twagatha ritwa riaku Jehova ni twambararia ritwa riaku o we wiki muthamaki wagiriire gukumio o we wiki wagiriire kuinirwo na gutugerio na guthathaio Jehova niwe twanenehia muno niwe twambararia muno niwe twatugeria muno niwe twahiogoci wothe Ngai ni tondu ni wagiriire munene wa ita
Baba. Baba witũ cerera ngoro ici, cerera meciria maitũ, cerera mĩtũrĩre itũ Baba. Nĩtũbatarĩtio nĩwe Ngai, nĩtũbatarĩtio nĩwe mũthamaki, kũrĩa guothe tũhoete Jehova. Nĩtũrabatarĩtio nĩwe Ngai, kũrĩa guothe mũthamaki Jehova Ngai ithe witũ tũkwĩrĩgĩrĩire Ngai. Nĩtũbatarĩtio nĩwe Jehova, twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega mũthingu na mũigua-tha. Gũtirĩ tawe mũthamaki, o we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu Jehova. Nĩtwakũinamĩrĩra Baba, nĩtwagũthathaiya mwene hinya, twauga ndũhotagwo na ndũkahoteka. Ũgũtũra wĩ Ngai ona thĩinĩ wa Theophilus TV, ũgũtũra wĩ Ngai mũthamaki thĩinĩ wa igũrũ rĩa me Facebook na YouTube mũthamaki. Ũgũtũra wĩ Ngai mwathani, nĩ ũgũtũra mamenyereire mũthamaki, nĩ ũgũtũra marorete mũthamaki, na makĩria ya mũno Jehova Ngai, ũtũre ũmenyereire ngoro ciao, ũtũre ũmenyereire mũthamaki ũhonokio wao mũthamaki, nĩgetha matũre me thĩinĩ waku Ngai, makũgocaga na magũkumagia tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Baba, twagũtĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Wĩ mwega Mwathani, nĩ twagũtĩa. Amũkĩra ũgoci wothe. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthingu. Wega waku ndũngĩtarĩrĩka, mawĩko maku matingĩtarĩrĩka. Jehova, gũtirĩ ũhuana tawe. Wĩ wa ma, wĩ wa kũgegania. Twagũtĩa na twagũkumia, twagoca rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama jiwe, mimi ninakuabudu, mikono yangu nakuinulia, mimi ninakuabudu jire, mimi ninakuabudu jire, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nakuinulia, mimi ninakuabudu. Nasema Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nakuinulia, mimi ninakuabudu. Nakuabudu Bwana, nitwakwambararia, nitwakunenehia, twagoca rĩtwa rĩaku, tukiuga wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha.
nĩ wega Ngai, nĩ wega Mũthamaki, nĩ wega Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Ũgũtũũra ũkumagio igũrũ na thĩ, ũgũtũũra ũkumagio nĩ tũnua twitũ, ũgũtũũra ũgocagwo Ngai nĩ meciria maitũ na ngoro citũ, ona hĩ citũ na moko maitũ nĩ megũtũũra makũinagĩra Ngai, nĩ amu nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhotithagie Ngai, tũhotithagie gũgũtungatĩra ona na indo citũ Mwathani. Tũhotithie Ngai no tũhe hinya gũgũteithagia na gũgũgocithagia mahinda mothe Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega. Asante. Thank you, Holy Spirit of God. I worship you. I love you. I love you, Holy Spirit. I love you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩngwendete. Nĩngwendete Mwathani. Nĩngwendete Ngai. Nĩngwendete Mũthamaki. Nĩtũkwendete Mũthamaki. Twagũtĩĩa na twagũkumia. Twagũtĩĩa na twakwambararia igũrũ mũno. Nĩ tondũ wĩ Mũthamaki. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũrĩ ũhoti. Kũrĩa guothe wathiaga wekaga wega. Woka gũkũ gwa Theophilus TV ũgeka wega Mwathani. Wathiĩ kũrĩ mwĩroreri witũ Ngai ũgeka wega Mwathani. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia. Wathiĩ thĩinĩ wa kanitha waku Ngai ũgeka wega Mwene hinya. Wathiĩ Mũthamaki kũrĩ ndungata ciaku Jehova ũgeka wega Mwathani. Twakwĩhokera maũndũ mothe, twakwambarariria maũndũ mothe Mwathani. Jehova nĩ tondũ we nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tawe Mwathani. Ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we Baba. Twanyiha mũno, twambararia rĩĩtwa rĩaku mũno, twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Nĩ wega Ngai, we ũtũire ta ũrĩa ũtũũraga. Nĩ twakũgoca na twakwĩnyihĩria. We mwĩhokeku Ngai, we mũthingu Jehova, gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twagũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Asante Bwana. Tunakupa sifa zote Bwana, tunakupa utukufu, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Jehovah du hota Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Negeretie, nenemeto. Munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto.
nĩ waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru
andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota mũtũria kĩkanĩra ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Nĩtũkwendete ĩtĩkĩra tu Ngai ĩtĩkĩra tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ rĩa wendo ũrĩa tũkwendete naguo mũthamaki ti kwĩyuthigithia Ngai ti kwĩyuthia mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩna handũ ngoro-inĩ citũ wĩna handũ ngoro-inĩ citũ wĩna handũ Ngai meciria-inĩ maitũ wĩna handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ kwaga gũkorwo gũtithiĩte ũrĩa tũrenda Mwathani no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩtũkwendete nĩtũkwendete Ngai Roho Mũtheru nĩtũkwendete nĩtũkwendete Ngai wana tũkĩringĩrwo nyingĩ no tũgakena nĩ kũmenya atĩ watwendire mbere ya tũkwende Ngai nĩ wendo wa magegania nĩkĩ kĩngĩgiria tũkwende Jehova nĩkĩ kĩu kĩngĩgiria tũkwende Jehova gũtirĩ Ngai gũtirĩ nĩtũkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We love you Jesus, we love you Holy Spirit of God, we love you. Tũtigũkwenda Ngai tũtigũkwenda tondũ nĩtũronwo Mwathani no tũgũkwenda ũtukũ tũgũkwenda mũthenya tũgũkwenda kũrĩa gũtarĩ andũ tũgũkwenda andũ-inĩ Ngai nĩma nĩtũkwendete amũkĩra wendo witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra Ngai amũkĩra mwene hinya amũkĩra Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe nĩtũkwendete. We love you, we love you, we love you.
We love you. No twage ciugo cia gukwira Ngai, no twage undu wa gukwira rucini rwa umuthi, no tukwire ni tukwendete, no twage muthamaki, no tukwire ni tukwendete, ni twendete kiugo giaku Jehova. Ona aria makwendete ni tumendete Ngai, ona aria magukumagia na manaroho ni tumendete Ngai. Thank you ucini rwa ni wega thiini wa Theophilus TV no gukwenda tukwendete Ngai, twakwambariria moko maitu na iguru, tukwira tu ni tukwendete, ni tukwendete, ni tukwendete Ngai. Amukira wendo witu rucini rwa umuthi, amukira gugutia, ni tugutiite Ngai, amukira itio citu, ni tugutiite Ngai, ni tugutiite. Amukira Ngai wa riri, amukira. Ni wega Ngai, tutiri na fedha, tutiri na thahabu rucini rwa umuthi, no twina ciugo tungikurehera Ngai kuma ngoro-ini citu, twina ciugo tungiuka mbere yaku nacio o gukwira tu ni tukwendete rucini rwa umuthi, ni tukwendete. We love you, we love you. Urotika muno, turwagwo Ngai, uronekana Mwathani, ucitu irwagwo Ngai, onekane Baba. Maundu maria twinamo marwagwo Ngai, no we wonekane Ngai. Utonga witu urwaga kuonekana Ngai, no we wonekane Mwathani, onekana Ngai. Ni uri hinya Ngai, ni twakugoca, ni twakwambararia, ni twakunenehia. Asante. We love you, we love you Jehova. Ni thank you rucini rwa umuthi we twendete, twakunengera bururi witu. Eni uratwirire Ngai ati guoko gwaku Ngai nikuo kuria twathanagira Ngai. Athana Mwathani, guoko gwaku Ngai kurwathana kanitha-ini waku Jehova. Guoko gwaku Ngai kurwathana iguru ria ndungata ciaku Mwathani. Guoko gwaku kurwathana iguru ria bururi uyu Jehova. Guoko gwaku kurwathana kuria riothe uthurite Mwathani, nigetha matungatire bururi uyu. Ni guoko gwaku Ngai, nikuo gugutwathanira, ni twagucokeria ngatho, ni twakwambararia. Athana Ngai mwega na mutugi, wi muoyo, uturite muoyo, no gutura muoyo, uturite tene na tene, nduri kiambiriria na nduri kirikiro. Ni wega nani ndagutua ritwa Ngai uria nyendete,
Ngai ũrĩa nyendete. Ngai we wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ. Nĩkwendete. Tunakupenda. We love you. We love you. We love you. We love you. Asante. Hakuna kama wewe Bwana wa mabwana. Wewe ni wa kipekee. Wewe uishie milele. Wewe utakaishi milele na milele. Wewe mwanzo tena mwisho. Wewe unaye sirini, tunakuabudu. Tunakupenda. Tunakupenda. Asante. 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 Nĩ wega mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega cerera andũ aku. Cerera ngoro ciao. Cerera meciria mao. Mĩtũrĩre yao. Arĩa matarĩ na breakthrough ya kũhoya mũthamaki. Macerere Ngai. Magũthathaiye. Magũkumie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũngĩcerera ngoro ici igũthathaiye mũthamaki. No ngũkũgoca Mwathani. Ũngĩcerera ngoro ici igũkumie Mwathani. No ngũkwambararia Ngai. Arĩa maremereirwo Ngai. Atĩ tũnua twao tũrageria kuga wĩ mwega tũkaremwo. Cerera tũnua tũu. Cerera meciria macio. Ndametĩria gũgũkumia na gũkũgoca. Ũyũ ũrauga ena thikũ nyingĩ na mĩeri atarĩ ahoya Mwathani. Ũnengererie Ngai. Nĩndakwĩhokera we Mwathani. Ndakwĩhokera we Mwathani. Ũcerere na roho wa gũgũthathaiya na gũgũkumia na gũkũhoya. Nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ũyũ mũrwaru wagĩte ciugo cia kuga Ngai. Ũcerere na roho wa mahoya. No mũhonie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ. Ũyũ ũtarĩ na thayũ Ngai. Harũrũkia thayũ waku thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Ngai. Ũyũ ũtarĩ na gĩkeno Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harũrũkia gĩkeno gĩaku Ngai. Ndakũgoca nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ mũthamaki. Arĩa matakũĩ Ngai. Reke makũmenye na magũtaũkwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndakũgoca. Nĩndakwambararia. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai twendete. Wĩ Ngai tũgũtũũra tũgũkumagia. Tũgathaga rĩĩtwa rĩaku. Tũgocaga rĩĩtwa rĩaku. Tũiguĩre tha. Tũrĩ aku. Twĩ ciana ciaku. Twĩ ciana ciaku Ngai. Twĩ ciana ciaku mũthamaki. Nĩ wega Ngai. Awa nĩ wega. Mũthamaki wa thamaki nĩ wega. Mũnene wa nene nĩ wega. Ndakũgoca na ndakwambararia. Ririkana arĩa merĩtwo matigũtũũra Ngai. Jehova, reke matũũre na matũũrie ũira waku Ngai. Nĩndakũgoca nĩndakwambararia. Maiguĩre tha. Reke matũũre nao matũũre magũkumagia Jehova. Nĩ kũrĩ mathiĩte mathibitarĩ.
akaheo matuko Ngai aiguire reke matũre nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa ũgũtũra ũkũgocithagia Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Aiguire tha nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai wa matukũ na mathaa na mĩaka. Ongerere Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Reke matũre magocithagia mawĩko maku, ke matũre araga mawĩko maku. Nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mũciari ũyũ Mwathani ena ruo rwa ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa nyarirĩkĩte Mwathani, nĩ ũndũ wa ciana ici cimũkararĩtie Mwathani. Moko-inĩ maku Mwathani, we hinya na ũthamake mũtũrĩre-inĩ wake. Ndakũgoca na ndagũkũria. Nĩ wĩkaga wega, nĩ wĩkaga wega. Nĩ wonaga hitho-inĩ gũtirĩ tawe, nĩ wonaga hitho-inĩ gũtirĩ tawe. Thengio nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani. Nĩ kũrĩ maingĩirio maroho ma kũrega cukuru Mwathani. Iguĩra ciana ici tha Mwathani, mamũrithanie na maroho macio Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩkĩra ngoro ciao wendo wa gũthoma Mwathani, eke mathome, nake Shaitani aconoke nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Aya matarĩ school fees mahe Mwathani, aya matarĩ school fees mararigwo ciana ikaroka gũthiĩ nake na igũthiĩ nake Ngai. Ndagũthaitha we wonaga hitho, we wonaga kũrĩa kũhitharu Ngai. Ũratwĩrire marĩa ũguũranĩirie mũthamaki, macio nĩ maitũ. Amo marĩa mahithĩku Ngai, macio me moko-inĩ maku. Eguũranĩrie mũthamaki kũrĩ we ũthĩnĩkĩte ngoro Mwathani, akarigwo mwana egũthiĩ na kĩcukuru Ngai, onekana mũtũrĩre-inĩ wake. Eguũranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, nako kanua gake gatũre gakũgocaga na gagũkumagia. We ũgwĩka ũguo nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku. Ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ Ngai, gũtirĩ tawe, ũgũtũra ũgocagwo na ũkumagio, wambararagio na ũtũgagĩrio Jehova. Nĩ ngoro ici Mwathani, mahinda marĩa ũgwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mahinda marĩa ũgũcera mũthamaki mĩciĩ-inĩ yao Mwathani, ũmeguũrĩrie na maũndũ marĩa mothe mamahinyĩrĩirie Ngai, ũmahingĩrie nĩ ũndũ wa tha na wendo na ũtugi waku. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwĩhokeku. Asante. Wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Ngai wakwa, wĩ mwega Ngai, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega Jesu,
we mwega Yesu, we wama Yesu, we wama we mama Yesu, we wama Ngai mwega, we wama Yesu, we wama Yesu, we wama Mwathani. Ngai ciothe nĩ cia maheni, Ngai ciothe itiguaga na itionaga na itiaragia, Ngai waragia. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia, twagoca rĩtwa rĩaku. We wama, we wama, we wama. Nĩ wega, nĩndakũgoca, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia, nĩndagũtũgĩria. Amũkĩra ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We worship you. We love you. We honor you. Kaine kwa urio etioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Ũhonokio nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe.
kuthino kuruta cira na kĩoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio gĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga
arega gukua narua agithecwo mutwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩregwo mũtwe momĩrĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mutugi na muigua tha nikio tukugoca ritwa ria Ngai ona ningi tugakihoya gwitikirika tu hari Ngai witu ni tondu ni munene ni kuririkana ungiririkana kuria Ngai akurutite na nima ni agwitikirite uri o hau uri na agetikira ukorwo wi mwana wake agetikira uture bururi uyu kana uture thino we ombire ni tondu ni Ngai mwega ni njui ndiri o mwia no ihoya riakwa no riri itikira Ngai wakwa ngugocage hindi ciothe ni njui ndiri o mwia no ihoya riakwa no riri itikira Ngai wakwa ngugocage hindi ciothe ndahoya gwitikirika o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngũthathaya ngũgocage we wiki mũmbi wakwa ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngũthathaya ngũgocage we wiki mũmbi wakwa o rĩngĩ Ngai ndahoya ũtuĩke gĩthima rĩu thĩinĩ wa ngoro ĩno yakwa yumage o kiugo gĩaku nĩ njũĩ ndĩrĩ o mwĩhia no ihoya rĩakwa no rĩrĩ ĩtĩkĩra Ngai wakwa ngũgocage hĩndĩ ciothe ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku njugage wĩ mũtheru njugage wĩ mũtheru Ngai haleluya hoya gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ Ngai mũkũmbi ihoya rĩakwa no rĩrĩ ĩtĩkĩra Ngai wakwa ngũgocage hĩndĩ ciothe gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngũthathaya ngũgocage we wiki mũmbi wakwa gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nyambararie rĩtwa rĩaku ndahoya gwĩtĩkĩrĩka o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩho ndahoya twahoya nyarĩrĩ-inĩ ciaku gwĩtĩkĩrĩka Ngai rĩu nĩ rĩhoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ mũtheru
Wimoneru edadi Todere ya dina igoro Gotire hogetawe Dahoya wetekereka Nyabarari eritwa ryaku Dahoya wetekereka Ohau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Wetekereka Nyabarari eritwa ryaku Dahoya wetekereka Ohau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Twahoya gwetekereka Ngai Wetekereka tugage wĩ mwega na wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Jehova Ũguo nĩguo twahoya Ohau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Wetekereka harĩ we Ngai Ngai ndahoya Ũtuĩke gĩthima rĩu Thĩinĩ wa ngoro ĩno yakwa Yumage o kiugo gĩaku Meciria makwa ndagwatha Wendage mũmbi waku Ngoro yakwa rũmĩrĩra Ũmwendage mwathi waku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Nyambararie rĩtwa rĩaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Nyambararie rĩtwa rĩaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Gwĩtĩkĩrĩka Ngai O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai tũkũgoce na tũkwambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Rĩrĩa ngwĩnya no ihoya rĩakwa no rĩrĩ Ĩtĩkĩra Ngai wakwa kũgocage hĩndĩ ciothe Gwĩtĩkĩrĩka hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngũthatha ngũgocage we wiki mũmbi wakwa Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Nyambararie rĩtwa rĩaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Nyambararie rĩtwa rĩaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka Nyambararie rĩtwa rĩaku Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Gwĩtĩkĩrĩka Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka O hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ũguo nĩguo twahoya Ngai Rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Tũgũtũgĩrie Tũkwambararie Nĩ tondũ nĩtũĩ no tũke haha gũkũgoca No wage gũtwĩtĩkĩra Ngai No ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri Hoya Ngai gwĩtĩkĩrĩka Gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũkũmbi Hoya gwĩtĩkĩrĩka Ũmũthathaie Ũmũgoce Ũmũkumie Wambararie rĩtwa rĩake Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega Ngoro yakwa Ĩra ngoro yakwa Ĩra ngoro yaku Na niĩ njĩre ngoro yakwa Yendage mũmĩũmbi Mĩĩre yendage mũmũmbi Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ona meciria maku marũmĩrĩre Mendage mũkũmbi Ona makwa marũmĩrĩre Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndakũhoera Ona niĩ ndehoera gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩa tha Kĩa ũnene na kĩa ũthingu Nĩ gũtaũkwo na kũmenya biũ Atĩ tũrĩ o ehia No ũndũ ũrĩa twahoya Twahoya gwĩtĩkĩrĩka
twahoya thiini wa thia-ini ndiku cia guthathaia gwitikirika hari we mutumbi tugiguthathaia twitikirike hari we Ngai tugigukumia twitikirike hari we Ngai uguo niguo twahoya thiini wa ritwa ria Jesu hoya gwitikirika ndakwira no woye ndarama no uthii ukahunjie no njuke ha guthathaia no ndietikirikite mbere ya maitho ma Ngai kuna ni ingikorwo ngiruta wira wa tugu kuna ni ingikorwo njukire haha kunoga tugu njagite gwitikirika hari munyumbi no ukorwo wi wa praise and worship no ukorwo wi muhunjia no ndwitikirikite mbere ya mukumbi nie ndahoya gwitikirika we ukuhoya ki mwiroreri rucini rwa umuthi mahinda maria uraruta wira wa Ngai mahinda maria urathathaia Ngai mahinda maria uragoca Ngai no thome kiugo giki no ndietikirikite mbere ya Ngai ugakorwo guthoma gwakwa kiugo no wira wa tuhu ugakorwo thathaia wakwa rucini rwa umuthi no wira wa tuhu mbere ya Ngai ndietikirikite nikio muini ucio wa rwimbo atu aina rwimbo ruu ahoya gwitikirika ona ni ndirahoya gwitikirika rucini rwa umuthi hari munyumbi nigetha ngiruta igongona ria kumuthathaia nigetha ukiruta igongona ria kumuthathaia inyue tuthathaiagia hamwe tukiruta igongona ria guthathaia Ngai witu ritikirike tutigakorwo no wira wa tuhu turutire ndugakorwo no wira wa tuhu rutire gwikira bundles twahoya gwitikirika Ngai o hau hari we niho twahoya gwitikirika tugukumie na tuguthathaie na tukugoce ni tondu wi Ngai mwega ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare thengio Ngai ni twagutia na twagukumia rucini rwa umuthi twahoya gwitikirika tugithoma kiugo giaku twahoya gwitikirika Ngai tweteria kanitha waku gwitikirika hari we Ngai kanitha wa Theophilus Githurai 44 gwitikirika hari we tweteria Theophilus TV gwitikirika hari we Ngai tweteria makanitha mothe ahunjio thia Theophilus twameteria gwitikirika mbere ya maitho maku Ngai gwitikirika rucini rwa umuthi ari othe makuhoyaga na manaroho Ngai aya matwiroreire Ngai aya matuthikiririe Jehova twahoya gwitikirika tunyitanire hamwe nao Mwathani twitikirike hari we Ngai tugikugoca na tukiruta wira waku Mwathani twahoya gwitikirika hari mutumbi hari we mutumbi hari we watumbire o kuma nda cia aciari aitu Mwathani ukireka tukurire ku Mwathani na ni ithua ya Jehova ukiruta wira waku Mwathani nigetha tukorwo uguo turi muthenya wa umuthi twakihoya gwitikirika mbere yaku na mbere ya gitini giaku giatha kia unene na kia uthingu twakugoca na twakwambararia Ngai mwega mutugi na muiguatha tuiguetha rucini rwa umuthi tuhotanire rucini rwa umuthi ni tondu wi muriithi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muriu na Ngai roho mutheru ndahoya na ndacokia ngatho amen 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 Ngai wa moyo arokurathima Ngai wa moyo arogwika wega we wahoera mabataro maku wambararia watongorio ni roho wa Ngai uria kwendaga uhoe Ngai wa moyo akurathime we utanahota kuhoya tondu wa hari uri Ngai wa moyo akurathime arogwika maundu mega
na akirĩrĩrie gũkũhe roho wa mahoya nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina, tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ. Ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho manabii, ũkiuga atĩ nĩ ũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Amen. Aroikũrũkĩra ngoro yaku, wĩ mwana, wĩ mwanake, wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, aroikũrũkĩra ngoro yaku. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aroikũrũkĩra ngoro yaku nĩgetha acũthĩrĩria akona maũndũ mega. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, no ndagĩka icio citigarĩte. Mũthenya ũngĩ nĩ twarorire haha tũkĩona atĩrĩrĩ, atĩ Ngai acũthĩrĩria mahinda marĩa ona ũthingu thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, atũmanaga nĩ agũtũmanagĩra. Na tũkĩona atũmanĩire Zakaria na Elizabeth, akĩmatũmanĩra hekarũ-inĩ ya Ngai. Zakaria agĩtũmanĩrwo, mũraika wa Ngai agĩtũmwo akĩmũkinyĩria kĩrathimo gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere kuona ũhoro wa ũthingu. Ũthingu, tondũ Ngai acũthĩrĩirie akĩona ũthingu. Tũthiĩte na mbere mũno rĩ, o thĩinĩ wa Luka tũkona mũndũ ũngĩ ũretwo Simeoni. Tũkona maũndũ marĩa Ngai acũthagĩrĩria, agoka gakwĩrathimĩra. Acũthagĩrĩria thĩinĩ wa ngoro citũ, agoka ageka maũndũ manene, agagũtũmanĩra mahinda marĩa ona ũthingu thĩinĩ waku. Tondũ maandĩko maugaga atĩ acũthĩrĩria Zakaria marĩ athingu. Naho haha tũkona atĩrĩrĩ, atĩ na rĩrĩ thĩinĩ wa Luka 2 kamũhari gake ga 25, na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ watũire Jerusalemu wetagwo Simeoni, nake arĩ mũthingu. Thikĩrĩria, arĩ mũthingu na mũigua Ngai. Ũguo na kũigua Ngai, arĩa Ngai acũthĩrĩria akĩona ũthingu. Naho haha Ngai ningĩ nĩ acũthĩrĩria ona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũthingu na nĩ mũigua Ngai. Ũguo maũndũ maya rĩ nĩ maratwarana, ũhoro wa gũthinga na kũigua Ngai. Kũigua Ngai, kũmũigua Ngai witũ, kũmũthikĩrĩria, na mahinda marĩa ũraigua kiugo gĩkĩ gĩake. Ti kũigua toguo rĩu tũraigua, nĩ kũigua na gũgĩathĩkĩra atĩ arĩ mũigua Ngai. Na nĩ njugaga maita maingĩ ngauga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai aririe kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Ũguo mahinda marĩa ũraigua kiugo gĩkĩ nĩ mũgambo wa Ngai.
Uraigua. Waigua kiugo giki na wakihingia uria kiugite ni mugambo wa Ngai. Ndaigua kiugo giki na ndahingia uria kiugite ni mugambo wa Ngai. Ndaigua na ndathikira. Ati Simeoni nake ari muthingu na muigua Ngai. Na ni atanyite hindi iria Israeli makanyamarurwo. Na Roho Mutheru ari hamwe nake. Maundu marathie matwaranite. Roho Mutheru mahinda maria watuika muthingu. Roho Mutheru aroka mahinda maria watuika we muthingu na muigua Ngai. Roho Mutheru nake agakorwo hamwe onanie Ngai ndeithia. Menyerere uthingu na nduike mundu mukuigua. Nake Roho wa Ngai mahinda maria watuika mundu muthingu na muigua Ngai, Roho wa Ngai agakorwo hamwe nawe. Na mundu ucio ni aguũrĩirio ni Roho Mutheru. Oguo ri mahinda maria watuika muthingu na mahinda maria watuika muigua Ngai, ni kuri na maundu maria Ngai arikaga muturire-ini waku. Thiini wa muturire wa Simoni wa Zakaria na Elizabeth matuika athingu, nake Ngai ni amatumanire akirehe kirathimo thiini wa muturire wao. Naho haha ri mahinda maria Simoni ari muthingu na muigua Ngai ri, Roho Mutheru ari hamwe nake. Na mundu ucio ni aguũrĩirio ni Roho Mutheru. Oguo mahinda maria watuika muthingu na muigua Ngai, nake Roho Mutheru oka thiini waku kana oka thiini wakwa, ni ndiriguũragĩrio maundu o maria kiugo kia Ngai kiratwĩrire atiriri, niwe ũguũranagĩria maundu maria magoka. Oguo kuonania atiriri, watuika muthingu na muigua Ngai, ni uriguũranagĩrio maundu maria magoka. Ni urimenyaga atiriri, muturire waku uri oroka ri kana muturire wa bururi uri oroka ri ukahuana atia. No ni kuhitukira gukorwo wi muthingu na ukorwo wi muigua Ngai. Ngorwo ndi muthingu na ngorwo ndi mundu wa kuigua Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare. Ona ritwa ria Ngai rirothathaio muno na ritugire. Ngai arotuteithia gukorwo turi igua Ngai na gukorwo turi athingu. Agatutumanira, agatuguũrĩria. Zakaria ni gutumanirwo atumanĩirwo ni undu wa uthingu. Muraika wa Ngai agitumwo kuri we, akireherwo kirathimo, akiuka akirirwo kirathimo, na irathimo cia Ngai ni na amina. Elizabeth agitiga gwitwo thata. Naho ha Simoni atuika mundu muthingu na muigua Ngai, akiguũrĩrio. Na maundu macio ni aguũrĩirio ni Roho Mutheru ati ndagakua atonete Kristo uria Mwathani. Haleluya. Akiguũrĩrio. Yundu ucio kari wa magegania atia, ati ngaikaraga ngimenyaga maundu maria matari ho riu. Ngaikaraga ngiguũragĩrio ni Roho Mutheru maria magoka. No ndu uyu aguũrĩirio ni undu munene, ni tondu aguũrĩirio ati ndagakua atonete Kristo uria wa Mwathani. Ndagakua atonete Kristo uria wa Mwathani. Atonete. Oguo ndagakua atonete Kristo uyu wa Mwathani. Akaguũrĩrio akamenya atiriri, gukua ndirakua. Itonete Kristo ucio roka, ucio raciarwo, ndagakua tamuonete.
ukaguũrĩrio maũndũ kũhĩtũkĩra roho wa Ngai, ũkerwo we ndũgakuo tonete tũcũcũ na tũcũkũrũ twaku, Ngai agakũguũrĩria ũndũ wa magegania na maũndũ ma magegania, atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Ndũgakua we ũkaguũranĩrio kũhĩtũkĩra roho wa Ngai maũndũ marĩa maroka, maũndũ ma kĩrathimo, tondũ na kuona Kristo wa Mwathani nĩ kĩrathimo. Kuona Ngai kana gũkorwo na Ngai kana kuonaga Jesu mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩrathimo. Kuonaga mawĩko make mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kĩrathimo kĩnene. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare. Nake agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, agĩtonya hekarũ ya Ngai arĩ na Roho Mũtheru, na thikĩrĩria akĩguũrĩrio. Na rĩrĩa aciari a kana kau Jesu magatwarire hekarũ ya Ngai thĩinĩ, nĩgetha magagĩke kũringana na mũtugo wa watho-rĩ, hĩndĩ ĩyo Simeoni agĩkaiyũkia moko-inĩ make, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjũkĩra, rĩu nĩ hĩndĩ Mwathani, rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjũkĩra, nĩ hĩndĩ agĩtaũkwo. Ũguo na mahinda maku ma gũthiĩ nĩ ũrĩtaũkagwo, tondũ Ngai nĩ arĩkoragwo akũguũrĩirie. Haha Simoni nĩ ataũkirwo rĩrĩ, tondũ Ngai Roho Mũtheru nĩ amũguũrĩirie atĩ ndagakua atonete Kristo ũrĩa wa Mwathani. Na ihinda rĩgĩkinyĩrĩra akĩona Kristo ũcio wa Mwathani akĩmũiyũkia. Ihinda rĩgĩkinyĩrĩra nake akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ arĩ mũguũrĩrie-rĩ, na ũndũ wothe ũguũrĩirio ndũkoragwo na kĩeha, ndũkoragwo na kĩeha. Ũguo ndarĩ na kĩeha, nĩkĩo erire Ngai atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjũkĩra. Ũhoro-inĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjũkĩra, ũhoro nĩ ngombo yaku, thiĩ na thayũ o ta ũrĩa wanjĩrire, o ta ũrĩa wanjĩrire. Nĩoĩ, nĩ amenyete. Ũguo gũikara wĩ mũigua Ngai, gũikara wĩ mũthingu, Ngai nĩ arĩkwĩguũragĩria mũtũrĩre-inĩ waku, ũrĩa ũkahuana na ũrĩa ũgaikara, na ndũrĩmakaga, tondũ nĩ ũraigua mũthuri ũyũ ona ndaramaka. Nĩ arera Ngai, tondũ Ngai ũcio wamwĩguũrĩirie-rĩ, ũgakorwo wĩna confidence atĩ mahinda maya-rĩ, angĩkorwo Ngai ũcio wanjĩguũrĩirie-rĩ, nĩonete gũkua gwakwa-rĩ, nĩonete gũtũra gwakwa-rĩ, ũguo nĩona gũkua gwakwa-rĩ, kana gũkua gwa Simoni-rĩ, gũtiarĩ na kĩeha, gũthiĩ gwake gũtiarĩ na kĩeha, nĩ tondũ nĩ arĩ mũthagathage, nĩ eguũrĩirio nĩ Ngai. No nĩ kũhĩtũkĩra gũkorwo mũigua Ngai na arĩ mũthingu. Ngai arotũririkana, Ngai arotũteithia tũkorwo tũrĩ aigua Ngai, tũkorwo tũrĩ athingu. Ũndũ ũcio ũndutĩte maũndũ maingĩ mũno,
ati wona wakorwo wi muthingu Ngai ni ari gutumanagira niki utari ikara no thingu muturire waku wa hau kabere uhuana atia korwo wi muigua Ngai korwo wi muigua Ngai no korwo wi muthingu ukamenyaga muturire waku ucio roka roho wa Ngai agakwiguuriria ukamenyaga muturire waku uroka ukahuana atia tondu Simoni ni aguriirio na akirwo ndagakua atonete Kristo uria wa mwathani na riria amuonire akimenya ni ihinda riake riakinya ngoro yake ikigia na thayo na akiaraniria na mumumbi ni tondu ni athagathagitwo ni tukoragwo ni maundu maingi thiini wa miturire itu no maundu macio magoka magatuhofaniria ni tondu tutirari na ugurio wamo no korwo rari na ugurio wa undu ucio no muhako gakorwo uri koragwo we strong uri koragwo we na hinya ni tondu roho wa Ngai ni akuguririo undu ucio no ugoka ugukagie na uhoro wa gwithagathaga na kumenya undu uyu ugiuka ri ngao handu atia kana ngao kuwa atia kana ngao nyita atia tondu wi muguririe no ndu ucio ukaga kugia na hinya muturire ukaga kugia na kiriga muturire-ini waku ni tondu ndu ucio ni umenyete ihoya riakwa rucini rwa umuthi ni Ngai aguteithie mwiroreri ona nie Ngai arondeithia ngorwo ndi muigua Ngai ngorwo ndi ngiikara no thingu wa Ngai nigetha nake Ngai akanguuragiria kuhitukira roho wake mutheru maundu maria mari ngora maundu maria mari kora ciana ciaku maundu maria mari kora muthuri waku wakorwo wi muigua Ngai wa muthikiriria guo ni ari kwiraga na haha hena ugwati agakwiguuriria mahinda ma ugwati ukamenya ihinda-ini riria agakwiguuriria ukamenya ni ihinda ria ugwati na njagiriirwo ni gwika uu no nigetha nyume ugwati-ini uria ni ihinda ria ciana ciakwa kwatakwo ni thu ni tondu Ngai ni anjiguuriirie uguo nani ngagia na ihinda ria kuhoya na kuhingithia ni ihinda ria muthuri waku Ngai agakwiguuriria na muthuri waku ni kuri ngome kumunyita ici cithia kwiyumbika Tanzania angathi kwa ngacigana nigetha ciuke cioye athuri ene Ngai agakwiguuriria ukagia na ihinda ria kuhoya hindi yo irakinyete ri ya muthuri waku gugutiga na guthie ri ugathi ugekorera ni uraguuriirio na urahoya no horo cio urathira ni tondu Ngai ni arakwiguuriirie Ngai ni arakwiguuriirie ni kuri undu ugukora mutumia waku kana mwana waku kana muru wa nyukwa Ngai arakwiguuriria ni undu wa guikara no thingu na kuigua Ngai arakwiguuriria urakorwo ni uwi undu ucio urauhoera kana uraregana naguo no undu ucio urathira wiigue ukorwo wi mundu muigua Ngai ona nie ngorwo ndi mundu muigua Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo na ria mbarare uria gutuhotithia uria kuhingura matu maitu nigetha tumuigue tumutaukwo na tumumenye nake wona twamuigua na tumutaukwo na tumumenye nake roho mutheru agie thiini witu atuike wa gutuguuragiria maundu o maria maroka ugaikara ukimenyaga na kae haria ni ndireritwo ndigakinye ugaikara ugitaukaguo uhoro wa ira our reverend ni aratwirire tu uhoro wa kurianagira kuruma guo mukarianira
Ngai agakũguũranagĩria nginya maruga-inĩ marĩa ũrathiĩ kũrĩa ũkamenyaga maruga macio ti mega. Agakwĩguũrĩria Roho Mũtheru agakwĩguũrĩria nginya kũrĩa arata aku na mĩbango ĩrĩa magũbangĩire. Akeguũranĩria harĩ we maũndũ marĩa magũbangĩire, agakũguũrĩria. Enda Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, korwo mũigua Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we ũtamũmenyete menya Ngai ũyũ, ũkinye wamũmenya ũcoke ũkinyĩre njĩra cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, atuĩkage wa gũkwĩguũrĩria kũhĩtũkĩra Roho wake Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tũgakĩmũgoca mũno na tũkamwambararia mũno gũkũ gwa Theophilus TV. Na tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, mwĩroreri, ngagoca Ngai nĩ ũndũ waku na ngambararia Ngai nĩ ũndũ waku, nĩ tondũ nĩ akũigĩte hau nĩgetha tũthathaie twĩ hamwe na tũkĩgoce rĩĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ũrokĩgĩa na mũthenya mwega wa kĩrathimo, mũthenya mũhotanĩre nĩ Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ngũkũhoera. Ũgĩthiĩ na njĩra, arokũrigicĩria, arokũhitha, arogũtũũria wega-inĩ wake. Nawe ũtarĩ mũhonoku, twetia ngoro yaku ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha wĩtĩkĩre Ngai ũyũ ũguũranagia maũndũ marĩa magoka. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngetwo Pastor Betty na ngakĩgoca rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make mũtũrĩre-inĩ wakwa, ona nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndioyaga ũhonokio ũtarĩ wa kawaida, no nĩ njũĩ nĩ tha ciake anjiguĩrĩire akĩhonokia. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩa mbarare. Naho handũ-inĩ ha our producer nĩ Jimmy Kiongo, na Ngai wa muoyo onake aromwĩka wega na amũrathime na nyũmba yake na mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha kamera nĩ Milka, Ngai wa muoyo arogwĩka wega Milka, akũrathime na atwaranage hamwe nawe nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Handũ-inĩ handũ aya othe Mwathani, aya me Facebook na YouTube, tũrathimĩre Ngai, tũrorere Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ũromatirĩra gĩthithi gĩaku Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe makwĩhokeire Ngai. Tuĩka Ngai wao, nao magũtue Ngai wao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tuonane mũthenya wa Monday. Ngai witũ enda na atũtirĩra gĩthithi gĩake. Goodbye, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ Ngai mwega. Amen. Amen. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, etũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru.
na uthu meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Turaga na minoga